kambuni ya consultancy muthuri mwega muno witagwo Kibe na ndagitari wa Home wa Gakuru the late governor niwe wanyandikite na makinyonia muno uhoro wa kuruta mawira ma thirikari na tugitindika maundu maingi muno but from there ndagithire gikingira kundu kungi akikomba bia ukomba bia ti urue komba atakiri cia kundu kombe fatani urihe bakomba we ndakomba ri ngigura kirori ndaikara na kyo hanini ri uguo mwana ke ndatwarithagia ri ndakinshute third party kirori ndainshute kirori third party mwana ke ngijira atiri Sonko aja munene ndaigira WhatsApp kirori ke wajokete ikando ngikoro ndambie kumaka ugu ni wagithio uguo ngithike komba kwa shairo kubesa origi eni nega ndode kithie kirori utangikirihwo ni insurance to ni third party akiri third party ndakomba ri nega ndode kithie gukiura ko kirori gitio ko githina ndira inspector kirori gikiri yaruta wira riu nigio gikuruta wira kirihe ngitahwo ni shairoko kirori kiria gita ogora kirori kia milioni gina nuthu ucoke utaho ni shairoko ni ndu mbeca nini kiendio 900 hau cia gatagati ugitigo na thire tutuni ndu gitigo kinya na thire kirori ni gia thie na gitigo na thire tukeje kugira na ndu afengi no finally ndarihire kinya thire ucio no ndathokire ngiuka flash forward gikinya handu idi kwa ngoro ngithina gukunya ndarwa itathi nya ndarwa ri ni ndambire kwamba kuhingura wira wa kuruga mandathi ndaruga mandathi Kariobangi ndai naruti wira 200 ma kindu I think 270 koguo nawe mwenyewe ni wewe kuruga mandathi ni ndamenye kuruga mandathi tene de class form 3 turuga mandathi na aciari akwa na tukeki na tugumu tukendia ruda bao kila kiroko tene gatengeria tucio skini ngatengeria tucio skini gutengeria gucogera gukira kiroko tene gwathi kuruta makuyu umite kama wa ni maithikiri kadi boda boda uraruta kwendio kadi na kuuguo kadi na kukendia ugacoka uzinde itikinya thaa 1:30 na ukirie thaa 10 ni wendetie na ngaingira kirathi Ndu kabo huru kitu mwalimu agithomithia ha urigwa maguru kaka ni kunoga unogire kitu tarabirie niro yuririe no thire distance nene muno ndu kuma kama wakinya guthie makoyi ni kurai kuni ndang'ang'anire muno kugu muturire ndu nakuo hindi aka koguo na experience ru ya mandathi na kuruga ngumu na ndu ngicemani na mukurino kugu Kariobangi tukimarugai turugaga mandathi maingi twarugaga bagi 20 ya 50 kg kogu twarugaga tani imwe nundu akombete mbeca handu oyo nigetha muruge ru mandathi no muturi ura muingi muno waguragwo ri waumaga Canada tondu mutu wa Canada wa ngano ni uri raithi gukira mitu yo ya gukoroko ani ndiega mitu ya roko umo Canada gakora ithikinya gukora yes nikyo igatirire ne wega ta bururi na babugi tumathikiririe ne wega magorie kurura policies marekira na taxes marekira tondu ithu ko thini wa kuruga mandathi maitu turagura mutu Canada tutigite mitu ya guku nguri murimi wa guku agateithikira ri no uramba ukarura kira guteithia ora kira guteithia tondu mutu ni ugeire goro ukagura mutu Canada ni renda uko wina profit na no nginya uko na hena difference ya kilo cingi obagi ciringi 360 uko na ingigura mitu 10 hena ngiri 3 wate ngiri 3 ciaki na uga mitu kibao ugiura ciringi 300 ora maitha na kibao cini ngiri cio 6,000 koguo ngikona ate ngitha to muthenya mwiso wa mweri wate 180 katiguo 180,000 riu tukona andu agute mbeca ici ri eke tugure uraima Canada wina raithi muthenya umwe no ugiukire mutahi wa Kagwe akauga fellow Kenyans stay at home, COVID is here with us na indo ici muraria mwimenyerere na muno tuindo tutu twa barabara kinya tumandathi eke mandathi magweteirwo hau na keki na ngumu hindu ni ndiwiro ngidreciritie ndabo ko focus na haria mwaura mukurino na andu akwa magana meri wira itu wathiririe uguo ni mainuke twathinikira tondu customers aitu aigi mari high schools na mutahi wa Kagwe ni oka auga atiriri auga all running institutions are hereby closed indefinitely kwa hili litoikaine na 80% kana almost 90% ya customers ani ni high schools do first of all ni mukombete
cukuru nĩ ciahingwo kũndũ guothe nĩ kwahingwo mũkwendia kũ na mũgwĩka atĩa na thirikari ndĩrĩũka ĩgũnyitirĩre ndikĩ tuoige atĩrĩrĩ atongoria tũkoragwo namo nĩ mamenyaga mbeca andũ marutaga mbeca kũ nyikinyo mũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra andũ 270 mathire kũ tondũ nĩ ndambire gũikara handũ ũguo nĩ ũrathiĩ ũgaikarĩra kahiga ũguo na rĩu nĩ wacoka ndacoka thĩ nĩ ndatahwo ndirĩ kĩndũ wamba gũikara thĩ kũrĩ gũkurutia naku amire ngĩthiĩ na gũkũ Nyandarũa kũrĩma ngĩthiĩ kwanja gũthomithia andũ ũhoro wa kũrĩma na niĩ ndikũrĩma ndoĩ ndambire kwamba gwĩciria mũndũ gwĩka atĩa mwanake wĩ hau mũndũ ndũgakue ngoro ĩkĩra thimũ hũthĩra thimũ yaku ta ĩno ĩgũthomithie kaũndũ tiga gũtinda ũgĩthaka mĩtheko-inĩ o wathia kaũndũ ĩgagũtheka kwĩna nyamũ citagwo AI na nĩcio irareria ũhoro wacio mũthĩ ũngĩnjia kwĩrorera tũmĩtheko tũrĩ tũmaũndũ twa mathekania na rũciũ wĩrorera tũmaũndũ twa mathekania AI nĩ kũmenya wewe nda mũndũ ta macio ũrĩtindaga gĩtanda-inĩ kinya thaa 7 ũgĩtheka tondũ ĩgakũreheria kaũndũ karĩkũ o mĩtheko ũkerorera Mbote na Wanjirũ wa Waya ũkerorera Kubai ũkerorera kĩ ũgatheka igũkũrehe tũndũ tũu nĩ wega tũmerorere tondũ nĩ matũmaga tũkene no merorere hwainĩ ona warĩkia tũndũ twaku rĩ no mũthenya rĩ ĩra thimũ yaku atĩrĩ ndekũmenya maũndũ megiĩ investment thimũ yaku ĩgũkuonia maũndũ megiĩ investment rĩu koguo ndagĩthire Nyandarũa ngĩrĩma ngonia andũ kũrĩma no niĩ ndethire mũndũ ũĩ kũrĩma ngĩikara nake rĩu twoka haha ndamera ndĩra kũmũria ũhoro wa kũrĩma no maũndũ ndutĩte thĩinĩ wa thimũ intaneti-inĩ ngĩmenya gũthiaga ona ngĩmenya no ũyũ ũguo ngĩcemania na mwanake wĩtagwo Kipruto no mũthĩ nĩ ndĩmwandĩkĩte mwanake nĩwe project manager wakwa etagwo Cyrus Kipruto Tuwei nĩwana gũkũ Rift Valley mwanake mũũgĩ mũno wamenyire maũndũ megiĩ Ngara na Kuraru tondũ ũguo nĩoĩ maũndũ ma Ngara na Kuraru rĩ no nginya oĩ rĩu ndĩra gũthiĩ kuonia andũ na kũrĩa Nyandarũa ngĩikare rĩu nĩwe wathiaga kwaria gũtarĩria deep rĩu na nĩtĩkĩrĩ mũndũ ũcio haha na ndikĩrĩ na mũndũ haha wakĩarĩrĩria na tũgĩteithia arĩmi mũno makĩambia maũndũ na ngĩmateithia mũno ngĩmenya kũrĩma nĩ kũrĩ mbeca ngĩanjia kũrĩma rĩu nĩ nĩmĩte waru na ngarĩma minji ona ũmũthĩ ũyũ ndĩna waru na minji ndĩna waru engineer na ndĩna minji ndũnyũ njerũ ona thaa ici no nĩmaga o kahora maũndũ maya mathiĩ ndathi maũndũ atĩ kĩkĩ ona wathi wathũkũma ciringi 2,000 nduma nacio rĩu mwana nĩ ekũrĩa hwainĩ ngĩũmĩrĩria ũguo ũmũthĩ ũyũ rĩ thiĩte Ngai ahingũrĩte maũndũ ũguo ngoka rĩu ngakĩambĩrĩria Finsco na Finsco yambĩtie mĩaka mĩingĩ na hau thutha no harĩa tu itarĩ thĩinĩ wa real estate na tukagwĩciria Finsco is a real estate company the name Finsco mean financial solution company gwetha kwĩra mũndũ wĩ hau yes ndĩndabũthĩra maũndũ megiĩ finance ũngĩthondeka mbeca atĩa rĩu nĩ wakĩigua gacĩra karĩa ngerete ga gũthondeka mbeca gũtirĩ ndakuire ngoro nini gũtirĩ nderĩirie atĩ nengere koguo ndokire ndĩyũmĩrĩirie gũcukuma Ngai angĩona nĩ ũrerutanĩria arathimaga wĩra wa moko maku na mũndũ angĩcia nĩ ũrĩte thĩna actually mũndũ angĩkũrora ũguo ũkĩhiũka kũrĩa Thika Groove Chania ũkĩhiũka kũrĩa ũthondekete mabarabara mũndũ angĩcia nĩ ũrĩte thĩna no ũguo wakorire indo nikio niĩ thiaga ndacemania na mũndũ wĩna gathĩna na ena kĩori nĩ ndĩmuonia nyandĩkĩte makĩria ma 10,000 over 10,000 people nĩ ndĩmandĩkĩte ũmũthĩ no nĩ ndĩrathiĩ mũthenya ũmwe barabara ĩno ya highway ĩno ya ũguo Uhuru highway mwanake ũrĩa twathiaga baithikiri cia gwitũ gũtwara document cia customer nĩ ariganĩra rĩtwa etagwo Zack mwanake ũcio oete kĩbango na igũrũ ũguo akiuga help me to get a job ngĩona mũndũ wĩna courage na confidence ya kuoya kĩbango help me to get a job na agacoka agekĩra namba yake ũguo ngĩona tondũ arĩ mũkĩra wa barabara ngĩthiũrũrũka na ngari ngĩmwĩra wewe kijana kuja kĩrũgama ngĩmũtia namba ngĩmwĩra ũhũre na mbere na ngĩmũre kandi mũthĩ ũyũ nĩ mwanake mũkenu yakwĩte kinya ngoro kinya ikaraga ika tondũ angĩhota gũikara na mũtumia akĩikaraga na nyina gĩcagi rĩu mũthĩ aikaraga na mũtumia na akahota kũrera ciana ciake na agaikara mwanake mwega mwanake ũrĩa mũthĩ wĩ sales administrator witũ mwanake mũnini mũthomu wake ka BCom na agathoma mathabu mwanake ũcio reke ngũhengere ũhoro athiĩ akĩaga mawĩra na akĩgeria everything agĩkinya hĩndĩ akĩhitha CV yake kũhitha CV tondũ auga o kũndũ athiĩ atuĩka over qualified nĩ athomete mũno tondũ mwanake nĩ mũthomu no ndarĩ ona wĩra
mundu na tuika ki over qualified koguo ndathi yaku ni kiekite arusi hope athire kuiga wira wa carpentry na go kiganjo na kuthika kiga kingangana andu akanjo magiuka magimutunya indo ciake kianga ki makimurihia ritie iguru biacara yake rwaga indo ciake rehare 18,000 ya ndari 18,000 na no kwihorania rehuthania hau kihinga gatuka ukinya demonstration ici cireka cia Gen Z akoragwo haria mbere augaga enda kurathwaratho ona ungiingira page ni ciake ni ukumwona oete mabando uguo mwanake ucio muthenya uria okaga Finsco Africa ona ungigoka Finsco muthenya umurie stories yake tondu ena maundu deep enda kwiyuraga he wanted to commit suicide mundu uthomete he wanted to commit suicide athomete ageka maundu mothe na ena degree na eka CPK no ndari ona wira ari kidino ciothe no ndari ona wira akaku mwanake munini we hau ta Anthony na kinyo aragia stories yake openly nikyo ndagweta ritwa riake to no nyende mundu toci aruka anengere nye ngute gite gike ni leta CEO urie mwanake icio story tell us your story and you encourage someone that is here kuwe mwanake munini urathikiriria na muciari we hau urathikiriria ira mwanake waku ndakae kwiruta muoyo kwina hope there is hope uko mwanake ucio nio kiria giteithikari umuthi is doing very well mwanake na ngari cia kambuni atwarithitie wega muno is doing very umuthi niwe sales admin witu tikandwa into horocio ugasamani nake mwiritu ungi ni akuire ngoro tondu mwana kiora wa magiri nake mwana ni amuteire ndamwikiri undu igo turaga na marakara hachpairori agani arwa kinya aturaga na alsas igo cyo ma stress ukira wirifa mwiritu tie utindokirira hau ni njikire agire kundeithia mwana ndukamake ngai ekuo we niki ukira wirifa mundu munini wake up move thie na mbere ngai arathimaga wira wa moko ma mundu thi wambirie kaundu kanini ona ikonega kwendia kindu mune thia kinya koga no nyende kwenderia mundu witagwo Maina akihumo kamugunda na kamugunda ndaigua karedio na hai kana no nyende kwendia nguoi na ndaigua ciendio na hai kana nyamu ta ici nguoi ciendio na ho nguoi kana ngatheti ta ici ciendagirio ku era kaundu ungika kanini ngai gukurathimira ku no na wakua ngoro utindage muci wira ku no kwandikira mwanake ucio tu message ndu magira mbia orothorwo ni tiri ukimurumaga nake mwanake we hau nawe agithire gwagithio gwagithie mahitia ni make hapenire na muritu agikiohanda na tiga na gukua ngoro tiga kumuthimira thimu ako wina kaundu ngota kumutumira kanini muteithie muikirie mwana ucio no waku mwana muciare ndateagwo muikirie kindu ikiria mwiritu ucio kanyamu tia kuhingizwo ni andu tondu ni gwathirio uguo ako mahitia ni mahapenire mahitia no gucokera ndeithia mwiritu ucio muteithiririe na kungai ukurathimira naku na ngai athimira uguo ona wina kaundu ureka na ni wateithia no watuika responsible you must be responsible to ni wekire uguo wekire na ndugute mwana sure mwana ni waku otuguga mwana uciendete yago mwaura ndirenda ndirora mundu uraumire mandathi-ini mundu umite Nyandarua heho-ini guthomithia andu kurima mundu umite wendi-ini wa miariro hoka niguo andu ingi mamioi thaici etagwo CEO na through you ndacemania na andu aingi muno kuria Thika Group Chania na ndiruria atiriri andu aya ni andu yangu mena indo ciao matietereire kuheo tungihota atia gucenjia mentality ya andu aitu my brothers my sisters nigetha tutige gutura twihokete gia kuheo ona ithuĩ tukorwo twirugamirire wow no ajuria kiuria nyenda kurio no ndira gutinda ngicokera muno kaundu kau to ni gatumaga ndico njoke na thutha kundu kumwe kuingi to ni njui kura nyumite no njende kuga wa mbere no nginya utuike mwihokeku kuri wewe mwenyewe utuike mundu mwihokeku kuri wewe mwenyewe tondu ndingiona ona makome ndautite no nguhota ngai no nguhota wa keri utuike mundu ngihota kwandika kiu reciria uko wina kaundu reciria ri nyita karamu andika wona wandika ri na mundu wothe ringi utandikaga ri ni ko ndo visually impaired ngitakwata kwandika kaundu kau wiciragia ri ka record handu just sit down waigua idea yoka nyita thimu yaku thimu hakuhi ciothe ni recorda record kaundu akone rwimbo wendete
uga no wine rumenya omweri ti uga ni no nyine ambiriria ako kaundu wecira rwimbo rungi ukari ambiriria record na thimo yaku weiga ndio ngwa guko tuko record okay ako kaundu ko wina ko idea nini wina yo record na wandike kwiragwo kaundu wothe gatari documented is just a wish document wa document ki urenda ri thutha ko document ri wambe uria atiri nguruta kaundu gaka atia ina idea kitu kabe no wage idea wa keri gukaruta atia iyo ni etagwo plan ni tumitaga na ritwa ya mathomo strategy ugathondeka strategy uria gwika kuma tukuruta nao nguruta biako ni skills ile ko irabatarania handu haha na ngabiari na tukwa na ngabiari wale kiari no ndu amenya guguthi na mbere na no amenya strategy. Number 2, leadership. Wewe mutongoria kinya gwaku mucii ginya kanitha-ini uri mutongoria tondu kinya group-ini ciothe ni bataraga mutongoria utongoria wi thiini waku na ndukanirwo we nduri mutongoria uri mutongoria wambe uge tondu ni mutongoria idea niyo yakwa ri ngombo kunengere mundu ungi idea no tondu idea wambe umiuni na no wategera kumiuni ri na no wambe document ri na ni wauga strategy ni no ri ndiu rambe urehe leadership yayo gwikona nona ndakwira kindu gya mbere ni guthondeka strategy tondu gya guthondeka strategy ya idea winayo utuika mundu very confused ono iko within wa company na no utongoragia na guti na strategy ya murutire wa wira utuika very confused ndukira getu kuruta wira puwa tindo ndokira kumenya kuruta wira okay urege mundu form ni aje atoria mundu form hakuna form ni wewe utengeneze na form ni wewe thondeka wa strategy thondeka strategy yako wa keri ukona leadership uthondeke leadership tondu ngithia handu haga leadership kinya thiini wa mici kinya makanitha-ini uguo no ukuthia kinya thiini wa setup cia corporate kinya we mwenye thiini wa biashara ciaku wathondeka kindu gitagwo leadership na leadership ingiaga kugia na kindu gitagwo conflict. You conflict with yourself, you conflict with other people ukira ni muri na bara ciho ni kuri na ngucanio ciho tondu utongoria nduri ho utongoria ukaga koguo ni urabatara gukona utongoria thiini wa undu ucio urenda gwika ona we mwanake munini ndukaigucia ati chairman no we niwe chairman wa muturire waku you are the CEO of your life mwiritu uyu you are the CEO of your life nyita kibara tindika ngari ono we nayo no hau beno nginya kona na strategy ndukeje gutwarithia ngari thoko kumenya ngari twarithagia atia na kono kona strategy no korotari na leadership kana korwo wina cio wa gatatu niko kindu gitagwo skills nugunyo kona skills yore uruthere weka ndukakwambia wira tondu ngania na rabi te mutengeranie wabo egutie wiru tondu andu ni mari wiru muno andu mabe megutie wiru na kaida ndarathi magandu ma a wiru andu ni megutie wiru egutie wiru ngoro-ini yaku na matukuya hasira egutie haria njuga kuri andu matako magati magiciria mangitonga ni magiciria uria mundu muna angicoka thi tamaka na weteria te tugathi iguru uguthi guku iguru no kuthi ucemania ku horo makofi maingi muno ni Zakayo kana ibura egwa ko ore bati muno eso kana ko ore mundu wa wiru muno tondu ngoro yaku ti de ayukia andu kinya brother na sisters no mahita ni kikune ni ngirano kinya mawira ukona no ahigura kambuni ya no ajia gwika wega neighbor yaku ri aigati uhoyaga ngoma no hoyaga Jesu Kristo no maiga hoyaga ki ni muramwona ona thiko ici ri ndona agiko kaundu fulani tutiamenya ni kaniro horia ni niki ni wiru riu ngwira kindu kembe nigetha tukagukinya kaundu-ini kau ri skills one the skills in number 3 tondu ngiaga skills kira iko kikirite kira mundu ni kindu gitagwo anxiety ono ngiandiko muthe andu matako matai na skills mundu agia na kindu gitagwo a lot of anxiety tondu ngithio kinya ukandika andu anyu ugathio ukandika arata mundu agiaga skills na no yote ile ku delivery ugiaga anxiety koguo no jemu etha skills na go uti skills thie cukuru thomio ge skills kana ko nduna cio cigana cia kuigana consult ngithio to tukama consultant ona ngi muthi twandika consultant tau ni njakaga nyumba muthi but I'm not an architect ni njakaga nyumba ni die engineer ni joy bata maundu ma mathabu na joy maundu ma kwendia mu magiri ma engineer moke majira gugwika no to ndire moke gu ni guthimira nyone ha hari o kaundu gathi na mbe ndeka mathabu makwa ciikira na ri
Niguo. No ni engineering yako ni engineering. Cia thimbirari mbeca ciha. Weka engineering yaku na architect yaku. Finally kia kingotore. Ni ndora kingotore kiri. Ndona ungiaga skills kugia kindu gitagwo anxiety. Niko ndira kinya makambuni thaici mukihinga. Mutanambiriria mwaka mweru. Mwandike strategy. Murore leadership yanyu ri hana. Murore kana mwina skills njiganu. Ako mutina skills njiganu ri. Train your people. Tiga ngomba kuingata andu aku wira. Andu ngi mundu akiraga uguo ona mundu kinyota mutrainite wira kamubuta. Tiga ikubuta na bai mutrainite ndu cio mwinao. Kuti mundu aciarirwo ĩ. Train mundu kinyota mwinake toko muguthukagira. Kinya mwiti wa gwaku nyumba. Ucio mwinake nyumba kumuguthukira, kumurithia ndangi manyondo, kumuruma. Mundu imire Nairobi. Mundu imire gicagi au kana Nairobi murumage. Na kumbika matharau. Riu we nguria atiriri gukura ruta wira ri. Tatua uthia ikose no guthomero kirundu ciragia. No tangikihota. Ona ndungiye hinya wa wira. Ndungikinya energy ya wira. Tiga gwika andu aku wira matharau. The biggest asset you can have today is your human resource. Andu amurutaga wira nao. Iyo niyo asset ira nene muno. Ti gari na building na ki tondu acio muraruta wira nao. Umahe gitio. Andu acio marakurutira wira. Mane gitio. Tondu wako manegere gitio. Ndukuona ciringi. Customer aku matigukena. Ukona murutu wa wira mukenu. Ona customer wako no igukena. Appreciate mudu. Appreciate your staff. Ko then was skills. Wona hena gap enayo ri. Muthomithie kaundu na kura batara we mwenyewe thia thomeri. Bia icio ya muri hari mu encourage acoke cukuru. No kamunegere time. Athia thome. Na hapo gatagati-ini ri ni uguthii wikore no akigia skills. After skills ni bataraga resource. Iyo niyo yakana itiguo. Resource. Reke toke na resource. Reke toke na resources. Ido. Ketoka na mishara na thedi na mang'otore tukimenya na mama ekuma nako. Turathina kore na moro wa Finsco Africa no CEO wa Finsco Africa na ne gukorwo agitutukere utengeje nigetha atwire uria idea ya kuingira thini wa real estate ya mukire huka mundu wa mundu redia madathi by the way andugago maguta madathi you see I don't na ndi na thina by the way ni wira you know andu ni magereire na ti wira ati wira ucio ti mwega no ni andikite andu aingi muno makiria wira ni uri ungi woya by the way ari riu mdosi ni andikite ni magana meri andu 270 shift ithatu o shift yako ndaruta mirongo wira ucio huthagia ni utumite ukorwo wi hau na uiru niguo tumaga nginya guthie na mbere tondu ndira kwandika mundu uri ungi na kwa gutigatongwo wenda indo ciothe niwe waruga mandathi kuma rucini nduri huruka urathie thibitari hwaini ni uri ureirwo ni mutwe okay ndira kuririkania horo wige Jamii Pishori Rice ni tondu ni mucere mwega muno makiria wihotanire na uraruta mucere mwega wina mutarariko wina cama mwega mucere undu nyitanaga umaga kamwe na riria urarugira family yaku mucere kana ni fry kana ni wa gutherukio kana ni pilau ndugeciria ndungi wiciria horo wigie mucere wa Jamii Pishori Rice tondu guconora ni mucere ukuritio no gekero bagiti-ini kuma ni murimi wa kuma kuria Mwea ogwo ni fresh na top quality na nigetha ukenere mwago wa mucere ukirethi mathi igradu ko the Naivas supermarket na ni ugukora mucere uyu ukendio na thogora mufacire muno makiria kilo mwa mucere ukwenderio na 250 kilo 2 ni 490 kilo 5 ni magana kenda mamiro kenda na kenda hado ha 1500 ugienda gutuika stockist kana kwe gwitia mucere waku iyo no kono wa mucie etia kuhetokera kana horire Alex wa Jamii Pishori Rice kuhetokera 0700 081 115 0700 081 115 Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins. Na mena kiheo yaku ni tondu mekwenda kumenya kana we murutwo mwega na murutwo thikagiriria. Ni mucere uriku mwega biu kurugira family yaku muthenya wa Sadiraji. Wauma kanitha oi we na ihenya uhutite ni mucere uriku mwega biu kurugira family yaku the sad mathaine maraji. Kutukira 0791 084 724 0791 084 724 and then wa WhatsApp adikali tole ku kuriori na ucokia kiuria kiu giakwa na ni ukunegererio iheo mama kuma kuria kwa Jamii Pishori Rice. Maundu turakinyukirio kereka thutha wa riria ringi na nigetha tutiga gukorwo tukioneka ta turi mayuri andu ari na ateti matige gutuhuthagira uru ta kiria maigo yari no nginya ukorwo wirugamirire na wimenye
Ũngĩtuĩka millionaire atia miaka yo ndũgũtuĩka millionaire ũmũthĩ. Tondũ no nginya ũkorwo na kĩoneki. Na twatarĩrwo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ namo. No nginya ũkorwo na wĩna nginya leadership thĩinĩ waku, tokuaga ũrĩa makoiga. Nĩma, kaĩ we ndũĩ na mĩario, we ndũngĩaria ũiguo. No rĩu twĩ harĩa ha bata mũno. Okay, icio ingĩtirĩ cia bata no ũkorwo wĩna cio, no hakana hatume maũndũ macio mothe maharagane. Twĩ ha resources. Itanauga cia resources nĩ wageithio. No cio. Bishop William wa kũrĩa Karatina. Ndamugeithia mũno makĩria. Mũthuri wega mũno. Tũrarĩ nake Amerika mũthenya ũmwe. Na akĩndeithia kũmenyana na andũ aingĩ mũno Amerika. Na athiũrũrũkire na niĩ ũguo. Almost all state in America. Kijaga aniara takwa Maura menderie. Aniara takwa menderie. Bishop William. Na mwĩre na niĩ rĩ. Ũngĩkinyĩra mũno rĩ. Nĩ William handũ. Bishop William no akaigua nĩ kwĩna William ũngĩ wĩ gũkũ. Yeah, thank you. Na thank you macambĩki macio mothe maratwĩrorera. Guaga resources. Nuoka nĩ wabatara resources. Now the most important thing. Resources no ikorwo nĩ andũ. Okay. Ndakwĩra human resource. Human is a resource. Acio makũrutagira wĩra. Ĩyo nĩ resource. Indo zingine ndio mũrutaga wĩra nacio, TV ta ici, nyamũ ta ici. Tuge nĩ mwenda mbica njega mũno. Those are resources. Ningĩ nĩ mũkĩbanga strategy nyingĩ na mũgwĩka marketing. Na mũndũ mothe mũgwĩka, nĩ mũikara thĩ na aruti aku a wĩra, kana nĩ mũikara na mũtumia waku, nĩ mũikara na ciana ciaku mwabangora mũgwĩka maũndũ. Nĩ mũrabatara resource, mbeca. Okay. Gĩtĩko? Mbeca nĩ resource. Ko indo ici ciothe ũrageria kũrora inform of resource rĩ, nĩ batara kũmenya atĩrĩrĩ. Number 1, wĩna cio. Ako ndoi na cio ri ako wina cio ndikana wina strategy wabangite na wamenyete ũgwĩka na hũthĩra. Ako ndori ri ũgwĩka atia no wĩke maũndũ merĩ, either ũkombe no thi na nĩ wĩtagwo debt. 2, no wethe mũndũ ũngĩ mũnyitanĩre nake mũrutĩre biacara ĩyo mũpartner nake tondũ we ena bia na we ena idea mwambe mwandĩkanĩre. Njuga andũ mandĩkane mũtigathie ũguo blindly. Andĩkanĩre ai akorwo nĩ partnership mwandĩke kĩndũ gĩtagwo partnership deed. Tiugaga ono atata gũtirĩ ũtata nginya mũtumia na mũthuri andĩkanĩre ai andũ makinyaga ndona most of the business igwĩtio mũthuri nĩ cia partnership. Gĩcunjĩ kĩa 70 70% of the business sigwĩte ũmũthĩ partnerships. Nanyita ena mũthuri twageririe nake haha barabara ĩno ya Kijabe. Agwĩte na Uber akĩnjia nona biacara ĩno yarĩ ya my brother manyitanire na cousin makĩhĩtania wĩra ũcio ũgĩthira marĩ andũ marĩ na mbeca mũno no nĩ tondũ wa nyidio kana matiandĩkanĩire tondũ ngĩciria kanda ĩmwe yarĩ na mbia mũno yakĩrĩ America nĩ ũrĩa ũngĩnjĩtia mbeca ngwĩre ndĩ na mbeca na wone tukambia kũhĩtanĩria hau tondũ gũtiandĩkanĩirwo gũtirĩ na mĩandĩko koguo I can support you. It's a very risky thing. Tondũ biacara ciragwo wĩna kambuni nene, wĩna mũthuri waku na mũtumia waku, nĩ mũrutire maũndũ ma domestic, maũndũ ma nyũmba yanyu. Kũmwĩtanĩirie. Na ririkana wewe director nake nĩ director. Nĩ abatiĩ gũcaina handũ, mwĩna karoni mũkũbatiĩ kuoya, mwĩna kaũndũ mũkũbatiĩ kuoya, muoka mwarehe maũndũ mau wabici. Nĩ mũrũire nyũmba. Ũkarehe maũndũ mau ku. Aruti a wĩra magatuĩka affected, psychologically tortured. Andũ magatuĩka so much affected. Kono tigai kũrehe maũndũ makwa nyu mũciĩ thĩinĩ wa maũndũ kinya pastor na ona kinya pastor na mũtumia wake marutania kũu maũndũ mao personal maũndũ mao kama kaingira kanitha-inĩ na nĩ kaũndũ kena kĩa mũno. Ona ũngĩmuona ahana mũtumia waku akaiga ona ũngĩmuona ahana arekire ũcio kanitha wajia gwĩka atĩa ona kambuni nĩguo irathiĩ geka atĩa. Koguo geria kũgitanĩra kenyewe kwa wenyewe gũtirĩ mũndũ tahitagia kwĩragwo Jesũ Kristo augire ũrĩa ũtarĩ wahĩtia oiga aikia arĩ wa mbere. Koguo akorwo we ndũrĩ wahĩtia nĩ gũkorwo wa mbere gũthiĩ kuga mũthuri waku ahana mũtumia waku ahana. Koguo tigai kwanĩra mahiga resources. Koguo no ũkombe mũnyitanĩre na mũndũ na mwanyitanĩra mwandĩkanĩre kana wendie shares. Wendie tũshare twa kambuni yaku no ũnyitanĩre uge atĩrĩ kũringana na ndĩrona rĩ tũshare tũtũ nĩ ndatwendia ũndũ wĩtũra wĩhinyĩrĩirie ũguo kaba ũkorwo na 10% ya bilioni ĩmwe ũkĩra ũkorwo na 90% ya milioni ĩmwe. Kaba ũkorwo na 10% ya
billion kaba ukona 10% ya 1 billion 10% ya 1 billion ni basi kana ni million igana rimwe gukira ukorwo na 90% ya million imwe haure hakiri mesiria matheri 90% sina andu angi we wonete only 10% no toka waku gukuri ni million igana no hari wina keki kaigano no keki no igano ri ni umionete hakuhe yothe to 90% du wikaga uguo yo karuga mokoria muthuri thai no Dodole uri indo ni agwecia kusio ciothe no kaigana atia kaigana uguo tiga kwihura githuri na kira wina kyo kwiragwo it is better to be efficient than to be excellent. Excellency irara uhoro wigie uria watamburika uria we wikite maundu manene what you have impacted yourself. Excellent, you are so excellent. Adu magukura ke no efficiency iroraga impact ya andu aria urateithiriria thiini wa muturire mutu ni kwina andu me wiru tondu matingienda kuona ugiteithika mwana wateithia handu fana hanini uguo magwikirira maundu weka maundu maya magukira mangi mahana kinya kwa mundu ngigutwara igotini o uguo na kwa twari igotini no andikio social media ini na gutie mahiti awekete no mundu ato gwethero kiundu kiu na muthenya ucio kari okaga na kamera urekordwo na utuka mundu mu nigetha uthire koguo ni kuri andu auru na inyo andu itu moi kaigwa mundu ni anja gucambio muthambuka mugutuirie nima kani maheni mugutuirie tututhia ri mutuka mundu agaconoka ndukorere baro taramenya resources nicio citumaga andu mathina mbere ungiaga resources na plan ciaku ciothe na ni wabangi na wina idea ciaku ciothe mundu atuikaga frustrated frustration come wona waga resources ugakua ngoro ugathira koguo no nginya wethere wetiriri resources cikumana na na ndukae gutengerera gutonga utonga ukaga kahora tinya biro cio gia milioni takwira ndari huka mayawa anyita ni muthire ndihaga igoti tene nditera kinya kuigwa andu akira tondo na thai marahitia muno ni gucia tinya noke magutie mbeca no buru yugo wakwa na ki if you are not going to pay taxes let us pay taxes kuona ndore mena hinya na ndore makia hari wakinyo ne ngai itikira let us pay taxes rihai magoti ma bururi ciana murigati ciana iteithio irerwo macukuru ciekwatia rekei andu marihe taxes let's pay taxes ugithi bururi manaja to nyinde na kambuni America utize kwa kurihe tax mathina mari ukuonana namo kuni wega kuriha magoti ti uthie mugigati thirikari ndikutu kungirutaga mbeca tiga andu matangiriha magoti na ndukara kare ukiriha igoti riha mwana kunya ibatara barabara ndio ciaku madagitari mekora megwikwo let's pay taxes ndakwira wakana na resources no ikodu na dukumenya kuria ukumenya uhoro wa resources geria kora programs ira irathomithania maundu megi how to make resources akoro fifio no amya ndoi na resources jiganu ri utuike huka kana broker kana ko gutuika broker kana huka ri ni ndakwenda kiri huka kana utuike broker ni muthenya mwenda ndathire handu gituika broker ti wako broker ando broker ni toine muno kuria Europe a broker taithu ntore insurance broker company itago Taich insurance broker Taich TYCHE brokerage yori ikati ni oi mwendia na ni oi muguri no we bihaga tagati ni oi mwendia na ni ramenya muguri mundu uri oronga kugura mundu wina kindu ni ramenya ni arenda kamugunda yes ni arenda mugunda na ni oi mundu uri orendia ukoro wihaga tagatini no uri urenda kugura ndamenya mwaura ugoka gwatuika in between ugoka ndehere customer akagura akonde commissioning kogo toma ko na indo ciaku unyitete na moko no utonge na indo ciene no utonge na indo ciene na njira yagire ni joinda na toka na indo ciene na tija gutunyana ngatuika agent hau gatagati-ini ngamenya uyu ni we hai no ni we ngamarehe haha ngamanyitithania ngamenya uyu ni we mwendia uyu ni we muguri ngamarehe hamwe
wewe mwendia twandikane ni ugundiha we nae muguri ukahaha ira he kindu kinya he kindu ukainuka na indo no nduma na kindu ukainuka na indo kona mwana ke we munini we hau utuika agent ti oru no tuika agent wa tondu andu ingĩ nĩ maretha ndo indo ciao ciendio to sell ndo wenda indo ciao ciendio no mwendia rimwe ni araga tondu wamba kugatire mwana ndengere mbeca cigana niga ndimwenderie aca ni ndiambĩrĩtie ũguo ni ndambĩtie kwamba kũndũ ndĩrathi ngarĩhwo na commission itarĩ na mũcara koguo naye no ũthiĩ wambĩrĩrie kaũndũ ũthiĩ ũguo ũkũrĩte na ndũkae kwenda gũtongana ũtukũ ũmwe na ngwĩciria nĩkĩo ũrona nĩ ũhotaga kũ appreciate ũrĩa makũrutagĩra wĩra tondũ hau nĩho umĩte kahora nĩ kũrĩ kaũndũ ka mũico kuma resources tũrĩkie nako tondũ mathaa makwa nĩ mathira getagwo action plan gwĩka rĩu nĩ wathondeke strategy nĩ warĩkia gũthiĩ kĩndũ ũtarĩ kinya resources nĩcio ici nĩ wamenya kinya mbia nĩcio ici action plan gwĩka rĩu kaũndũ karĩa wandĩkire nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũthĩ matekaga kaũndũ karĩa meho tondu nĩ mbari ya ngeka arĩa makorirwo matarĩ meka nĩ matũra maticaga ndũ na ndenda gwĩka rĩu rĩu ndigĩtie hanini njeke ona rĩu nĩ gwĩka ndenda gwĩka atũrageraga andũ kĩndũ othe mũndũ eragwo kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo ndũ angĩ no magũtĩrie mũndũ no athiĩ na mbĩrĩria ũkiugaga nĩ ngeka we wona wanyita kĩũndũ ĩka ũndũ wonekane tiga kwĩra andũ ũrĩa ũrenda gwĩka ĩka ũndũ wonekane ĩka ũndũ ũcio tũrĩte ũrotete tiga kuraragiriria ro muthenya start small ni wathi ni uthia gym digite no ni gwenda ingirite gym ri nyona kametha gakorwo hau gathiuruka go kametha kau getagwo treadmill treadmill ri mundu kagatengera ugatengera ugokorwo na nikuto pattern to kuonia ta kile mora bata hatikire makeho no gutengera kametha-ini kaya ka gym uthio utengerete nigakwiraga waruci karo cigana no thiite kilomita cigana no makwaria ma nduri handu thiite uri hau no kanyama gakarakwira uthiite kilomita 2 murare atiriri andu ingi ni mara treadmill andu ingi ni stagnate na kwaga gwika action plan kwaga gwika kaundu kau augire mundu ni gustagnate astagnataga riu ikaraga ro hau waikaraga ro hau tondu oi wambiriria undu ucio kaundu kau wiriragiria gwikari ambia start mwambie mboru no waitimu ambia ona kare kanini gathirio kira andu uria urenda gwika tondu andu ingi no mathukitie maundu ma gutiro urenda andu ndagwika ndenda gwika tiga gutiro gikira andu we ambia mena kuthini mere ndirambirie ukai muone hata uzuka customer ku mayao no uthio kumia ndenda gwika andu mekuga ayo ndangihota kinya mako discourage uyu niguo turite ugite o kana uge hi wira ucio ufataraga mbeca nyingi ugakua ngoro katiguo niguo start something abia kaundu ngeja ukurathimira kuga no ndugatinjukira andu uria urenda gwika tiga kwendia kioneki kuri andu to no uthi kinya andu nawe wikombe mbeca kembia biacara naye ona wakombithia mundu biari kinya ku wira-ini ku murutagari kana kiama-ini mukoragwo ri ti uthiro kira andu tiga kuga ona uria ri mani ndi kuri andu oru muno ona ya mundu ngiri ya tigiti ozo uthiro kira ndi mutuiri nyamaire ngiri wandanjokeirie arajokeria nginya gukugataga tukigwatiri turaiguire oyo kombaga yo na nducokagia kimanire kana nyina Cecilia ri atwiria ngiri ya mokombanire kiama-ini ri ndungibone norire nayo nae ndugithio gitiro andu tuka mwihokeku no tia kwanirira andu ndio kumucambia na wewe ukombete we urakomba indo ciene urihe na urihe itoguthi ugucambia muno we thank you Mwaura reke twambe turikanie na muhotani wa kiheo kia mucere nigetha tuke tuinikirire mathaa makwa ni mathira completely na ni tondu wa mahinda no wanyita turathie stage by stage ya uria ungigia na kindu giaku tutie utura tuheagwo na ni tuirwo mathina ma kuheo ni mariko okay reke nyambe negerane mbeca ngukuritia kiuria kihuthu muno makiria kigie mucere wa Jamii Pishori Rice mucere uria ndakwira ni mucere mwega muno makiria ndũnyitanaga umaga kamwe na ni andu mokite na ofa njega muno makiria riri urakongwe kana turakongwira mambura ma kirithimathi ugigira nduka ya Naivas Supermarket mucere uyu ni unyihitio thogora na njira nene kilo ya mucere urendio 250 kilo igiro urendio 490 na kilo 5 kenderio 999 magana kenda mamiro kokende na kenda kuma ngina magana matano ukahonokia magana na 51 mahurira mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice kwitokera 0700 081 115
okorwo ni kwenda gutuika stockist kana gwetia mucere kuma kuria kwa Jamii Pishori-Rise 0700 081 115 Nikendagira na biacara ni guka kana kiheo giakwa kiria ndikiri nakio kuma kwa Jamii Pishori-Rise gukuretie ni mucere ku mwega wa kurugira family muthenya wa Sadiraji. Hello Munene. Hello. Kwero atia? Ni kwega muno. Ni Joseph Kiharo uyu. Ucia ni Joseph Kiharo. Leure we niwe watuika muhotani witu. Atuga ni mucere ku mwega kuruga. Jamii Pishori-Rise. Kabisa. We ni ukorwo kiheo niwe watuika muhotani witu. Na nguhe kanyo geithie mundu umwe. Ukugeithia u. Ya? Ngugeithia family yakwa. Okay. Utumia yakwa na Chiro na Jerry. Okay. Na ndake na muno ni kuhotana. Utanoka ndora umete kwanyu gicagiko? Ukisagi kwanyu niko? Gicagi gwitu ni othaya no jikara ku Nairobi. Aya, thank you. Kabisa. Gakihara. Thank you. Ucio no muhotani witu wa kiheo kia umuthe kuma kuria kwa Jamii Pishori-Rise na mahinda maitu ni mathite muno makiria Mwaura gwenda tutirihere na nigetha tuonane muthenya ungi kwa hinya wa nyene. Gutirihana maundu meri. Wa mbere turorete mabura ma Christmas. Na no juria andu aitu haria mari mundu wothe wathikiriria. Mahinda ma tuthite Christmas-ini. Mani mahinda ma gwetha thayu. Andu ni matuike andu a kwenda thayu na kuiguithania. Ke mwaka utuike mwaka wa kuiguithania. Ni atukiroka 2026. Tukihingura 2026. Ukorwo mwaka tuthiite turumaniririe maundu na wendo wa Ngai. Andu ni matuike andu a kwendana. Biacara ndiambagia na muthenya umwe no gatongana next month. Ni karugendo mundu athiaga. No uri uri tha ici tiguo gakorwo uri rucio. Ni njiraga andu etha mentor etha mundu ngiaria kaundu gaku. Tiga kwinina nyumba-ini yaku wika uguo ndwaragia ona thuri tiga wikana tundu etha murata waku uri utangikwaririra u handu ukiriti uguo. Etha mundu ngihota gukwaririra koguo ni mweri uthe ndaikaragira andu look for a mentor. Ona mwana munini na we muciari wi hau are you the mentor wa mwana waku? Ni kuri mundu wetagwo Moses thini wa Bible na hindi atuire guthi Ngai ni amwirire ora ukona mundu uria egutigira manto na tigire Joshua na Joshua ni baikare na Musa kahinda kanene koguo ni amenyaga oni mundu wa muthemba uriku. Who is your Moses today? Who is your Moses today? Ona mundu wetagwo Paulo thini wa Biblia netagwo Saul tene. Saul was a very bad person. No finally Saul ucio ni ari na mundu ungiamwariririe wega wake etagwo Barnabas. Ko Barnabas ni wathire kwira andu Saul ni mwega na Saul ni atukire most successful person today. Who is your Barnabas? Tuona thayo ugena Christmas njega ya 2025 na mwaka mweru ukihingwa tungiakuona na kamwaka gaka. May you have a happy new year of 2026. Thank you. Thank you muno makiria Mwaura na no tuguka nigetha no turiaria ringi nginya muceraga nao ni andu ari kwaya uroraga iguru ndugakorwo turaga na failures aria maugaga gutingihoteka mahinda mari mothe na niwe kaega ni kwira mundu no nginya ukorwo ukiuria who is your Moses, who is your Barnabas, who is your Barnabas, who is your Joshua, nigetha ukorwo hena mundu wonaga iguru riaku toguo nie nguroraga.